Aikari gũkorwo magĩikia ngono kana gũthitanga kwĩrwo ngero ici gũtirĩ makinya marumu makoretwo magĩtacũkio. Ari ũraire mbũri na haha Karandi aranyitwo arahũrwo nĩ ananchi hanini anengerwo borithi ndiũĩ kana cia gwa Kũng'ũ ararekererio. Harĩ mũndũ ũraire injini ananchi aya marabuata injini ĩyo ũrĩa rathiaga ĩgĩitaga ũiro makinya kĩhingo-inĩ matinateithĩrĩrio kũhingũra nĩgetha marore injini ĩyo kana ĩkuo nĩguo kana tiguo. Namba 3 kũrĩ na andũ mararipoti gũkũ maripoti atĩ nĩ maiyĩtwo makerwo matware evidence. Marenda maabitha ceceni ĩno ya Mairũ Inya matacũkie makinya ma naihenya ma kũmahonora kuma kũrĩ tũrĩa-nĩme na kwaga ũguo mathamio na marehero maabitha angĩ. Roti yakwa na hogu nĩ akũrua mĩrango yothe na matirisha. Gari yako nĩ kũiywo betri maita merĩ igatuna igathiĩ. Mũciĩ gwakwa gũkĩtwo maita matatũ na ira kĩroko ndakorire kuburi ĩmwe ĩrĩ ndue ĩrĩ thĩ. Koguo no kũrokwo na ndigate manakenda ũndũ ũthire no thire piũ na nitokuna na thigari mamwe kutaira wao. Ile imetuweka kidonda, ile imefanya kidonda iwekwe msumari. Kijana mmoja wetu hapa alibiwa ile ya mwisho. Sande ile ingine sio sande hii. Wakati alibiwa, wakati alikuja hapa anasema OCS alimwambia kunanyesha. Kama OCS na askari wake hawatachukua hatua kwa ushahidi inayoletwa, ni aidha uende ama tuende. Akigeria kũhoreria mũingĩ ũyũ ũrĩa uma na marũrũ maingĩ, abitha mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Mũnio Njoroge nĩ amerĩire kwĩhotora kwa maabitha a ũgitĩri mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na ciĩko ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairũ Inya kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ ĩgwetete ciĩko cia mũingĩ gwĩtambĩria thitima mũgarũ na watho na ũici wa maguta ma transformer ta imwe cia itũmi iria icũngĩrĩire gũthũka gwa gĩcunjĩ gĩa 10% gĩa transformer iria kambuni ĩno ĩrĩ nacio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ya Kenya ingĩ nduma-inĩ. Ndeto ĩno ĩyumĩririe hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra ceceni-inĩ cia kambuni ya Kenya Power mwena wa Donholm na Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. Ceceni-inĩ ya Roysambu kũrĩ na transformer makĩria ya 10,000 iria nĩ thũku na itingĩhũthĩka rĩngĩ, ta ũrĩa Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩ ĩtabanirie cikaro ceceni-inĩ igĩrĩ cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power gũkũ Nairobi ĩkĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda na ũici wa transformers. Ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Keng'ara ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno David Gĩkaria. Amemba kamĩtĩ ĩno nĩ macerire mwena wa Donholm kũrĩa transformer njerũ cigagwo na mwena wa Roysambu kũrĩa cihũthĩkĩte cigagwo. Kumekuwa na changamoto ya transformers hapa nchini. Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji. Hĩndĩ icera rĩrĩ maabitha anene a kambuni ya Kenya Power nĩ mahithũrĩtie guothe bũrũri-inĩ kũrĩ na transformers citanyihĩire 90,000 na iria ti njiganu gũtigĩrĩra mũkenya wothe arĩ na hinya wa thitima wa kũigana. Leo ilikuwa ni kuangalia ni nini inatendeka, ni nini iko kwa store. Kama vile mnajua tulianza pale kwa store kwa pale kuko na transformers mpya. Hizi zote zimechapaka hapa ni zile transformers zimeharibika. Tunataka kujua kama zimekuwa zikidumu kulingana na muda wake, mpango wa muda wake. Kwa sababu inaweza kuwa transformer imenunua leo kesho ikaharibika. Gatagatĩ ka transformers ici 90,000 gĩcunjĩ gĩa 10% gĩacio nĩ thũku na citingĩhũthĩka rĩngĩ, imwe cigĩthũka kumana na kũiywo gwa icunjĩ ciacio oro ũndũ ũmwe na ũici wa maguta. Wamesema kulingana na msemo wao, wamesema zile transformers ziko hapa ni zaidi ya 10,000 na vile vile wakasema zile transformers ziko kwa wananchi zile zinatumika ni transformer 90,000 zile ziko nje. Kwa hivyo wakasema hiki ni kitengo kidogo kile kiko hapa, na wamesema vile vile hizi ziko hapa kwa zaidi ya miaka 15. Tumejaribu kuulizia ni gani zimewekwa kando zikielekea kutengenezwa. Hilo ni jambo wamesema litachukua muda kwa sababu
transformer ziko aina tofauti tofauti, itabidi wakusanye rekodi ile wakanao ndio wakaweza kutukabidhi rekodi mwafaka. Uicio kuringana na maafitha a Kenya Power wakagereria hindi ria mendagia transformer iria thoku kuri aguri a cuma nguru, amwe a aguri magithondeka batoni ya kuiya ira cirahuthika na gucungireria uthukangia munene. Tumekuja na mfumo mpya wa kusema kabla hawajauza transformer wanatafuta mtu wa kununua, na wao wenyewe wanaikatakata, wanatoa ile material ya transformer na wanapatia mwanabiashara ile material. Na katika ule mwelekeo mpya ambao tunagoja kuona kama utafua dafu, wakasema zile vitu zitatengenezwa na yule mtu atauziwa material ya transformer ni za kutengeneza vitu za stima, na wamesema wameweka watu kwa hayo maofisi kuona yale materials yote wamepeana inatumika kulingana na utaratibu. Tikawici wa transformer a Kenya mwe gwitambiria thitima mugarũ na watho utigite nyingi cithukite ni gukiria gikiro kia mwaki uria cingitiria. Kwa ihinda rĩrĩ no wa Kenya milioni 9.6 matambiirio thitima kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana kĩa Kenya milioni 50. Katika ile kamati yetu kuna mswada ambao utaletwa bungeni hivi karibuni wa kuona utumizi wa stima na malipo ya stima huenda ikaenda chini. Kwa hivyo hilo ni jambo tuko nalo pale bungeni, linangoja tukuletwa kwa bunge wote ndio lijadiliwe na mwelekeo upatikane. Gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩa transformer guothe bũrũri-inĩ nĩ gĩthũkĩte. Rĩu kambuni ya Kenya Power ĩkĩenda mbeca makĩria nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgũra ingĩ nĩguo ĩkorwo ĩgĩtungatĩra Akenya ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma Roysambu, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.